ya Joseph Gitari nĩ kinyĩtie igoti-inĩ rĩa Kĩrugoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga gwethana na kĩhoto thutha wa mũtumia wake gũthikwo na njĩra ya thiri matekũmenyithio hamwe na famĩlĩ yake. Na ũrĩa maraikaraga nake sister yake ni tũraigua nĩ amũthikĩte na tũtimenyete amũthikĩte na njĩra ĩrĩkũ. Kũringana na Gitari makoretwo maikaranĩte na mũtumia wake Susan Njeri ihinda-inĩ rĩa mĩaka 36 no mĩaka 3 mĩhĩtũku akĩgĩrwo nĩ mwarĩ wa nyina magaikarage mwena wa Nairobi na agĩkua mwana wao wa mĩaka 16 na ena nginya mwana wakwa mwiritu wakwa ũrĩa mũnini athire nake onake tũtwĩ kũrĩa arĩ na tũtwĩ ũrikarĩte we rĩu no nyende thirikari ndeithie mũno. No mwaka mũhĩtũku makĩmenyithio mũtumia wake nĩ akuĩte na makĩrwo mwĩrĩ wake ũigĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Kiambu no mathiĩ kũmũrora matietĩkĩrirwo kũmuona na makĩrwo macoke mũciĩ Kirinyaga methe rũtha rwa kũmũthika. My son akĩbũrwa thimũ yumĩte o Nairobi akĩrwa nĩmo matwarire mũtumia wakwa thibitarĩ na mamũtwarire Kiambu na mamũtwara akĩandĩkĩrwo agĩkua. Koguo twenda kuona mwĩrĩ tũthiĩ kũu na nĩ twathire kũu tũgĩkinyangia Kiambu. Twathi Kiambu tũkĩingĩra kũu mocarĩ tũgĩkora aruti mawĩra ma kũu twamakora nĩ mathire magĩtwĩra kweri mwĩrĩ wĩ gũkũ no kwarĩ gũtuku tondũ kwarĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ na magĩtwandĩkĩra karatathi gaka. Matwandĩkĩra magĩtwĩra mwĩrĩ ũkũ no twamera tuone mwĩrĩ magĩtwĩra mathaa nĩ mathiru mũno matibota gũtwonia mwĩrĩ na nĩkamekumagĩra. Matanacoka kũgĩra mwĩrĩ wake makĩamũkĩra watho wa igoti wa kũgirio gũthika mũtumia wake na mwarĩ wa nyina akĩheo rũtha amũthike. Twakinya mũciĩ rũcinĩ tũkĩbaria gũka kwandĩka gũthi gwa cibũ my son agĩtũmĩrwo marũa ya kumba kwa wakiri akĩrwa mwĩrĩ ũcio ũrendeka kũthikwo nĩ Josephine Mwaranina na arenda kũmũthika Kikuyu na ndarenda kũmũthika Kirinyaga. Nao magĩthiĩ igoti-inĩ rĩa Kĩrugoya kũrĩa igoti rĩarũgamirie Njeri gũthikwo ĩndĩ watho ũyũ ndwarũmĩrĩirwo. Mwarĩ wa nyina agĩthiĩ na mbere kũmũthika atekũmenyithia mũndũ o wothe wa famĩlĩ. Na tũgĩũka tũkĩripoti gũkũ Kĩrugoya na tũkĩambĩrĩria cira. Rĩu tũkoretwo tũgĩcira nĩ twokire gũkũ cira tarĩki 31 na twarĩkia gũcira makĩbeoka onda kũthi kuga mwĩrĩ ũtĩkume. Mũndũ ũratwarire onda ũrĩa atwaraga athi kũu akĩrwa mwĩrĩ nĩ warutirwo thibitarĩ na ũkĩthikwa. Ciana ciake itongoretio nĩ Lydia Wawĩra nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo kuona ona matiũĩ nĩkĩ kĩoragire mami wao ona kana kũmenya kũrĩa athikirwo na nginyagia mwarĩ wa nyina matiũĩ kũrĩa arĩ. Tondũ mami athira na kairĩtu gaitũ kara kanini na nginya thaa icio tũtiramenya hali yako ona tũtiramenya gĩkuũ kĩu gĩake wega no tũrĩ thirikari ĩtũteithĩrĩrie tu tuone mwĩrĩ wake tũtuĩke makũiganĩra ona ga sister kau gitũ gatuĩke ga gũcoka thĩinĩ wa famĩlĩ itũ na tũbote kũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Rĩu famĩlĩ ĩno yugĩte no nginya kĩhoto gĩthingatwo mwĩrĩ wa ũmwe wao ũthikũrio nĩguo maũthike na njĩra njega kwao mũciĩ Kirinyaga. Turenda akia mwĩrĩ wa mũtigiri umbũrio oke tũmũthike gwĩ ciana ciake na mũgũnda wake ũrĩa wakwa nĩguo ona ciana ciakwa ona njiganĩre. Ngĩribotera Muthingi TV ngetwo Mercy Wachira.